sana na gathosha mwanya mwireri wa Njata TV ni kuthi na mbere na guikara mutambo-ini gwiraga hakinya ne muthenya wa Tuesday niguo twitaga fungua roho Tuesday andu mahingure ngoro andu meiturure niguo twithemani na mairimu irire hagwo ni stress ma depression kurwara cukari kuhaisha thakame kuhura maundu macio mothe ni mutureganaga namo thiini wa tabarira ya fungua roho Tuesday muthenya wa umothe tukona direct ya mwanya muno direct ego ikora ikituhutia muno na ni horo wengi ruo rwa gutemwana ruo rwa gukwirwo ni mwana hindi kyo kana wewe mushari we mutumia wanagia mwana agakua ukagia mwana agakua hikana wohete nda ikauma kana mwana ari munene ugakorwo ukimute dikyo kana wanagerera handu hau na ndore bauma ukombo-ini ucio uririkanaga kiundu kiu ukaigwa urungoro kiundu kiu gigaguturithia ndore watikira kana ndore wahota kuma ruo-ini rau tuko tukiuma ruo-ini rau atia itikira kugayana woni waku kana experiences yaku na namba ni 0701 17 17 17 thine wa studio dina ndungata cia Ngai na to ndungata ni domena utaramu wa ukora magituhe counseling dina Pastor Kenothia Geoffrey Kenothia karibu sana dina mundu ogwetwo Lois Jambi ena story thaka muno story ya gutumireria ni ukorwa gituhe twena bishop geithani icio tugeithanisha igoro karibuni sana ngani gwetikira guka mwambe mutugeithie Pastor Kenothia riro kuhana atia riro ni kwega muno no gutire kuraura gutaguku ndona ni kurathurua no turetikia Ngai no twina thayu muingi na turakenera Ngai ni mawiko make thank you muno Lois Jambi uhorakira uguo haya tugeithia kwetukira kamera no mwiroreri wa Njata TV Roshine Rwega Ngai amurathime yes sawa thank you na bishop mundu wa Dagoreti Dagoreti kuhana atia onongera kamwire kau ni kanyama nikega ndiaketwo na mbao wito ni kwega na tukana thayo na ni twakunyita ugeni mwiroreri wa Njata TV na nigetha tumirerie ngoro yaku na ni tuwe wega ni kuri mundu kwaririo ni cigo iria twina cio karibu asante sana na muthenya wa umothe twenda tukoo tukiaririo horo begie ruo rwa gutemwana kana rwa gukwirwo ni mwana na mundu gwetwo Lois mwiroreri wa Njata TV ena rugano runene muno rugano rwake nie ndirowe ni gukorwo agitwira kana ana kinya hau kana ena experience ya gutemwana na rugano rwaku ri ruhana atia itikira gutwira rugano rwakwa ni runene na ni kucokeria Ngai ngatho tondu wa kuria nginyitie na kuria ndutite ni ngoretwo na history ya gute ciana makiria ya maita 7 7 times na rita ria mbere ya hapeneire diare na diamakire muno tondu ndaumireirio ngirwo ati ni ngugia ciana ingi riu ndaya mbere ya umire na mieri 3 ndahika uguo ndaya mbere ona ya umire tu mysteriously tu ndathi thibitari makinjira ucio ndangi survive but makinyumiriri makinjira I am still young no ngugia mwana ungi riu ndionire tari rugano rungithumbura tondu ndawa tu ndi munini but by the grace of God mwaka wa 2010 ngiheo kana kangi gakairetu no hau niho riu challenge yanjiririe tondu ndambite kwirwo kakwirire nda kena mieri tuge mieri 8 tondu ndaumire rundu makinjira matingihota kumenyerera ndeo mwana ni akwirire nda makinjira ndengere na guku kianda riu Kitale Nairobi uguo riu ndakinya Naikuru ngirwo na ni ndagitari mwana wakwa ari oho na scan ni uri ari munene tondu wa cukari akaihura nda ndangihota guthaka makinjira itagwo gestational diabetes riu mwana ucio ni ageririe kurigitio that 1 month ni mamurorire na akiumia na kilo 4.5 kgs ucio agi survive no ari munene muno riu ucio muoyo by the grace of God aya kuma hau riu ngiohande 2012 riu hau niho rugano rwanjirie gucaca tondu ena mieri 6 ri niderirwo ndina cukari no ni ndari very young 24 years ndio wega cukari ni kuga ati na niki riu ona ndathi thibitari ndaheo ndawa ndameria ngaigua uru
ngarega gucimeria rimwe mwana ucio agikinya 9 months o wega na twathi thibitari kijabire akuire ngirorwo riu arutwo muthenya uria nderitwo thi thibitari nigetha arutwo ri niguo arutirwo akikorwo ni akuirira nda immediately that day ndakinya twi scan marore aigana atia mekumuruta atia kana ni kuhota ku give birth normally riu makiona mwana ni akuirira nda riu makinjira ni cukari uhaicire uma 33 ona ni gukwengia kuwa makinjira ucio no arutirwo either ma induce hell normal riu makiona because of kukorwo munene muno ri ndangihota kurutwo normal no thinjirwo ngigithinjwo riu maita rita ria keri no riu mwana ni agithire uguo magituika ndingiheo family planning tondu wa cukari ndainuka mwaka wa 2012 ndainuka 2013 ni ndageire ndenge nona ndire o munini na ni ndero ndingitumira family planning ngiohanda ina mieri 5 yaumire ouguo tu mysterious ringi riwe kianjia ku sink into depression yani na kwimena tondu riu andu ni manjirie kwaria na ndire o kihiko-ini ni tutukanirwo tondu turi anini na tutiramenya niki kiraturia ndagitari riu akinjira riu hau ni ngwanjia gwithesha riu na kumeria dawa riu tondu mwana ni akuire ngirigwo ndirethesha cindano cia wira uriku riu ndianyuaga nginya dawa again gain a lot of weight ngianjia gukorwo na mathina ma nda ngurani riu na ngoro bado ti honu tondu hatire mundu njui na kwimena alafu mundu ni aleborago muno ni andu ukahana tore ikaria riu 2013 ndageire nda maita meri tondu ucio aumire February by December ni ndari nengi 2013 ikiuma February iyo yari na mieri 7 tukigeria ndagitari makigeria ikirega na ikirega ucio akiuma riu hau niho yari breaking point yakwa tondu riu ndari sure riu nini ndiuraga gaciana riu gikorwo na stress yani kaundu gatari kego na hanini na gutindaga ngigirika no muthuri wakwa ni aheire support muno ngigia ndenge after kwirwo ni ndagitari we can try again ngigia ndaya kahe na ngikena muno no mwana ucio da survive tondu aciarirwo na ndathia thibitari every 2 weeks for cross monitoring na kuheo dawa na kurorwo ni ndagitari nginya gugikinya riu 3 months no ngomire kijafi njikare thibitari nigetha mahote kumimonitor but even after monitoring mwana ucio no apasire after 12 hours ndaheo riu hau ge break fio ngimenya riu nie ndikaheo mwana ringi tondu nona riu iyo yari almost rita ria kaigana na ni guthinjwo ciothe ni guthinjwo riu ngeigua ndire na hinya mwiri wakwa na ni ura fail na nge give up gaka kajoki no karakura wega na ngai agakamenyerera gikahe mwiri mwega na gatire cukari riu after 2015 niguo ndaheirwo Emmanuel ucio wa pasire after 12 hours ndoragia ngai ciuria muno na ucio kwanja ndaikaraga nake nginya akua ndietikagia ndonaga ta muoyo riu ndarehagirwo kuma mochari ngaikara nako kagacenjia my mom and my sister na muthuri wakwa na my in-laws they really gave me support riu na ndagitari ugaga heo mwana ucio nigetha hone to jetikie ndariho tona ni mwana uraikarite thibitari ureka everything right ukaria uria wagireire ndagitari fio ni merutire fio magakuhe dawa uria kwagireire but still mwana ucio ni asakamire tu akikorwo ari na irima ngoro tondu ndagiragiririe ku postmortem tondu ndonaga nigegukira na nguthaitha ngai I was so discouraged riu ndaikaraga nake ngareherwo ngagacenjia nguo ndaipa tukaina agacokio mochari 3 days kinya riria ndahotire gukorwo na hinya. I thank God that now I can talk even without crying. Yes, wow. Ngikara nake
riu muthenya wa guthikwo niguo after madehera na ngimwikira ngwirie guthikwo nacio niguo mathire makemwika postmortem. In fact maugire meatwarirwo na nja tondu nao ni mendire kumenya niki giki kia muria na tondu ndatindaga macini-inĩ ngĩmonitwo ngoka ngathecwo wega irio ndiarehagĩrwo kuma na nja ndaheagwo cia thibitarĩ so they were sure mwana ũyũ nĩegũsurvive. Rĩu atũgĩthi tũkĩkĩmũthika ngĩkorwo rĩu biũ nĩ ndakorwo withdrawn no andũ arĩa twaikaraga nao hau itũũra-inĩ rĩu nĩ maheire support biũ na kũhoera kũndũgamia kũnyonia it is part of life but rĩu nĩ ndakuĩte ngoro biũ. Ũgũtigĩra hau kũgeria ngira Ngai ndikwenda riu ndari so bitter na Ngai ni ndamuragia ciuria nyingi biu na ngamwira riu ona mundu ndangiahoire ndi hau ndameraga mathima hoere na kukura yu tondu na ni ndoi ni njikaga yani nui mundu ni eyuwi na Ngai wake na haria murutanitie na Ngai riu ni ndoragia Ngai maya mothe magikika mwathani ukoragwo ku niguo hoire atumia thibitari makaheo ciana ngionaga na no ni akwa hatire ura survive ngaumaga thibitari uguo na karai ikoragwo undu murito kuma thibitari utari na mwana wohete nda mieri kenda ni ikoragwo kindu gigucokagia thutha na gutire undu ngiri uhotaga gwika wonaga thi yaku irugamite ukona maundu maku mothe gutiri undu urahota guthonga na mbere tondu riu niki kingikuhe thayo ona wina mbeca kana nuraria wega ona wina muthuri mwega wonaga tondu no arithierwo kiundu yani aciari nao meranio maundu life tukiri gukuhehia rugano ruru twenda kumenya watigira hau he kana kangi ndatigira hau riu ndera Ngai ndathimira njoki niho ndakorire day 4 months ndathiete na ngoya mbeca handu bengi ndendaga riu ku venture fully into business tondu riu ni njagire as part of kweheria meciria makwa tondu riu nginya ndanjitie kumeria ndawa cia depression na gwithesha so ikihe maundu maingi mwiri ndathi ndoya mbeca icio ndina 4 months nigetha heo passport na visa he iria mundu atumago medical report na ndui na so cio akindora akinjura hey congratulations how far are you ngimira hey I'm not ndire na nda iyo no angawe wona uru ni mwiri wakwa akinjira reke tuthime ngigithimo ekiuma ndina nda ya meri ina ngirega makinjira mahurire muthuri wakwa thimu mamwire ati ndi muritu ngimwira candire muritu na mumirute iro riu akorwo iho mirute tondu nie ndari sure no egukua riu ucio ndagitari niwe wanjirire no wakwira na tukiruta nda we ndungikua kana ye akue akija this is a Catholic institution hatiri undu tungika wa ku abort mwana riu akijira mwana ũyũ nĩ egũtũra ũyũ Ngai aekĩra haha ũtekumenya nĩ egũtũra rĩu mĩeri ĩna nĩ ũndũ wĩna cukari ndũmenyaga rĩmwe kahinda gagĩũka ũtekũmeria ndawa wega nĩ yũraga ĩgakorwo irengiura rĩu ndingĩamenyire ndĩna mĩeri ĩigana so makĩnjĩra ndĩna nda ya mĩeri ĩna hatirĩ ũndũ ndĩraigua ona mwana ndarathaka o hatirĩ nĩko tu ndarĩ tu sawa rĩu nĩguo ndekire makinjira mahe ndawa cia kunyitirira cervix ngimera ndikumeria igetha angiuma ri nguthithambio tu na nyendere naki na maisha makwa tondu ni ndamenyirire riu ngirira muthenya ucio manjira ndina nda na mundu wa taxi wari hau tondu ndakuite iratu ciakwa uria njukire uriri maiciria ni morire akinjira mama nikupeleke tondu eciririe ndi muriu ngimera ndina ngiri imwe we yakwa ni ukunyinukia ndathi mucingira Ngai ndikwira na muthuri wakwa ndina nda ngukira uguo ndagitari uria ndandikire ngikara after like wiki igiri niguo ndamwirire nderirwo ndina ndai ona ndikuhota guthie na nja uria turabangaga riu tukiandikira ndagitari uria wandoraga kinjabi ari ruraya akinjira rugano rwaku ni ndingihota riu kugerera ringi nawe reke ngwire ndagitari ungikuteithia niguo mandumire kwi ndagitari ungi riu ndagitari ucio akinyumiriria akinjira Ngai ni ekuhota we hatiri undu akihota mwisho
ndina kana gakahi ndaheirwo after maundu macio mothe after Ngai kundeithia tu na tukunyitirira na mahoya no nani kwiciria ndarionaga faith kanini na gwita Ngai tondu riu ni ndonire atire njire ngi ndinayo riu ndina kana gakahike na miaka 3 na ngagatha Ngai na na cukari ona ndagitari uria wa ndoraga wa cukari ugire ndakarigwo turihe tu thibitari tondu ucio ti wiki wake ucio ni wiki wa Ngai riu thaci we nyina wa twana twiri ndi nyina wa twana twiri by the grace of God pastor ni maigwa rogano riu nirunene na nirwakia na gwicia thaci ni rwagikeno ni rwakumirire tondu ni tumite haui wa mbere ri kuria athuri ukoraga marahetukira maundu ta macio Lois arahetukira no muthuri wa Lois arioho na ni amunyitireire aya ni wa murehe lu pastor ri ukoraga kuri makinya mathine macio akora na ndukamona rege meho aingi na ni mahitia manene muno makiria mbere maundu mamwe matukoraga ri ni tubati kurugama na kiyo kia Ngai tondu mundu kugera handu ta hau ni oragia Ngai ciuria nyingi muno makiria kaigwa mundu akiuria Ngai niki kali ningigerera niki ukageria kubulimu andu anyu ugathi ukaracirio ugathi ugathi gwa tata wanyu na kundu kuingi na gukarema no kiyo kia Ngai gitwiraga atiriri ati ni riri wa Ngai kuhitha maundu Ngai kwi maundu atagituburira twi guku thi tondu agituburagirwo maundu mothe ri egukora hano mundu wa kawaida no riu ni atuhithaga maundu mamwe tukamenya twakinya iguru wa mbere nikio tutafati kumuria ciuria nyingi thu tandu no nginya tumuri no ingenda ku advice athuri ati ni wega tondu wa muthuri waku sister tondu muthuri ucio ni wa bata athuri aingi moragaga mundu ngoro ukona ati blame cio niwe waikirio ona ndanorari ukaigwa akweru ni yondu cia kwanyu kawamanite naku ni na kaida hikirie murogi ona gakweherera gathi akahikia mundu ungi ndu no naga gwikira ruo iguru ria ruo muthuri ucio afati kurathimwo ni Ngai no mugurire thonda wainoka kabisa ogara thonda Lois ni werwo bishofu ukoraga maundu ta macio riria mahanika ni njwe Lois no atwire hatingiaga mundu wa mwerire bebe muroge mundu atwirire uria wa murogire ni akuire akiuga ti wa kero gitunde ona he mutumia wa njira athiite gukomba mbeca handu akuithitie mwana tani akirwo mutumia ungi anyonire thutha wake akimira uria muriaga ciana nake riu hindi ya Thanksgiving niguo mutumia ucio anwirire no ana uria turiaga nake mwana Ngai ni aramurathimire bishofu ugakora wiragwo maundu ta macio ma ukaigwa ngoro yacoka na thi ukwambiriria kukaigwa biu nduri na hinya ruo rukoraga mundu taru rukorete madamu na tukiari ugo turariria nginya andu angi ona last Saturday he my friend uragereire ruo taru rwa gutetwana kiugo kia Ngai gwambire na kiugo kia Ngai thini wa ibuku ria Isaia 65 verse 20 kiugo kia Ngai kirauga ati na gutikoneka rukengero gukua we runini bururi waku ona nake muthurire agakua ewa miaka 100 koguo ti wendi wa Ngai utumaga mundu agietwa na tugakua ucio ndukoragwo wi wendi wa Ngai ni maundu makoragwo matiganite maria makoraga mundu nigetha agekora situation ine teyo na ngirera uhoro ucio na njira ngire ndirona gatiriri undu wa mbere uria utumaga mundu ekore situation ine teyo ri wa mbere ni murimu na rithe ndo igwaro ici ali na sukari koguo no wikora we na murimu na murimu ucio ri ugacungiriria gukorwo ni uragia twana tugikuaga hari undu ungi ndironaga ucungagiriria uhoro ucio witagwo poor medication ugakorwo hindi ria wina ndari ndurabuatirira wega magico ma ndagitari undu ucio naguo no ucungiririe gukorwo ni waheo kana na ni gacoka getwo kana ringi ukiuma thibitari warikia kwihingura ri hena immunization utanaheo hena urigiti utanoka hau uguo undu wa gatatu ni ndirona gatirire ni kuri ungodly altar ni kuri kundu kwi magongona moru
na kwi mundu wihitagira mundu akauga na tondu wahika guku we guku ndugetanio nakuo koguo nduri egwikari uri hego kana na tondu na ugi ucio wa ngoma ri akamenya uri egwikaga kanina koguo ndingi ni magereire situation ine teyo na ni kuri undu ungi ugakora atiriri mundu uyu urenda gutua ri ndarenda gutuo ni we koguo ungitua mundu na mundu ndarenda gutuo kana kagati go survive no gegukua joke njuge atiri andũ arĩa mageragira uhoro ta ũyũ ri ni mageragira maundu marito muno ni tondu wa mbere angiona merago ni marendia ciana kwa ngoma nao ni ngwenda gũkwarĩria mwĩroreri ngwĩra wega ũngĩgakora mũndũ wĩ situation ine teno ũkaunĩra kanua ngũ tondu nawe wĩna ciana na gũtirĩ mũndũ wĩtagia thĩna gwake mũndũ ni gũkora ekoraga kĩũndũ-inĩ ũtangĩhota gũkĩheana na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda atĩ o wohanda ĩgakorwo nĩ ya BA o wohanda nĩ taru no igwa nginya roici aratũra twana tũngĩ nĩ twaciaragwo na wana twaciarwo rĩ ũgacoka ũgakora ona nĩ ikara na mĩeri ĩtatũ no nĩ gacokaga thiĩ koguo andũ arĩa me ciugo njũru cia kwĩra mũndũ wĩ wa kĩero gĩtune nĩ mũrĩa ngoma maũndũ ta macio guo mũndũ ũrĩa wĩraga mũndũ ũguo atige toni ahetagie ni thengio turio hauri hagukorwo ukigia ciana ugakwithia ri bado pastor Kinuthia kuri na andu matare kuri na athuri maratuthikireria na matino hoti wa kuheithia mutumia ciana kana we ndangihota gukorwo akigia ciana nionaga tata kinyaneire na kona tatari wa bata ngikondi ngigia ciana ri ndi wake thino na haha toko ni araguthikiriria undu ria wi bata na mwega ni mundu kwĩĩtĩkia ũrĩa hana tondu wa mbere otoguo bishop atwira he bata wa kumenya niki kirathie na mbere na niki kiuru ungimenya ni kuri na altars cia kwanyure icio nicio ciendaga riu agithie na kuhoerwo kamenya riu nie tondu kuri mundu onothiaga gathimo na gakorwo ndai na problem medically athimo agakorwo ni perfect ona mutumia yake athimo agakorwo ni perfect riu niho mundu endaga kumenya ati riu haha ti muciarire riu na ni daimono ya muthemba kana ni igongona ria kiundu wakeri ni wega tondu riu andu ni mohigire mundu ni wega guthie mugathimo ugetikira we thimo tondu arume ingi ni maregaga mostly mundu rume kumwira ati twathie kororo no wina thina ri ni nie kana ni we akwira ni we bendiaga we cio mundu ni auregaga tondu ndaga gwithagwo ni mutumia waku ni we mutumia waku ni we tondu we maundu maingi mabure magwatumia mutumia waku ni thata ndangiria mwana no mundu rume nduri waigua tondu ithe tutiendaga indo cia githema no mundu uria wi bata ni atiriri ni wega guthie kororo tondu kuri undu mungithi muthimo ni ndagitari na riu ugi ni waingehire na trust ri mutukia guteithika to twanona andu magiteithika no riu ri pastor heothiete na karoro biu akoneka ndari na thina ugi agathimo akoneke na thina ucio ugeretio guthondekwo ndurathondekeka afatie kuhuthira kiugo kia Ngai kiragwo all things are possible with God ni athie mahoya twanona andu aingi Ngai ahingurite ona mundu tari uterus kana mundu nginyo tari ki na Ngai akamuhotithia kugia na mwana kana maundu mangi maingi uguo wega riu hegukinya hau mundu ni orirehe Ngai tondu guti undu remaga Ngai ona munini Ngai uria watumire mahindi momu magie nyama uria watumire andu makuite mariuke no we turari uhoro wake neno hoti wa gwika maundu mo mwirire wa TV twathi na mbere na kwaraniria uhoro wigie ruo rwa gutemwa na tukenda kumenya wana kinya hau wana gomero ni thina tocio ukaigwa fiu we ni wakinya muthia ni wega ukorwo kindumira kiuria giaku na message ni nyingi muno thoma cigana na he mundu wa good morning wa hugeithia Bishop Teresia na Jabi na Pastor Waroiro Ngai wahu demitambo-ini muno ni teacher Wanjiko from Satellite ni gatho muno he ungi wakorwo agikiuga hai wa hugeithia Bishop Pastor Jabi njuriria atiri muthuri uria oigataga mutumia ta ucio ri eciragia atia Pastor Shokia muthuri uria oigataga mutumia ta ucio ri no ti toyo uria wari wa tene tondu ucio ngi wari we ri eciragia atia ni ngenda kumuria kiuria giki we mwenyewe angikorwo ina thina aingatwo ri angifiru atia igutwike ri ni gwatwika ti mutumia wina thina niwe watwika wina thina ungingatwo ungika atia riu ndu ria weho ni atiriri
wega ni gukiraniriria ndukae o turia twauga hau mbere ati tiga kumburi mutumia newe wina thina ona tariu kuga ati no waingata mutumia waku nigetha ucoke ukahikio ngiri umenye Ngai ni arona uria ureka wahota kuoya ucio woya agie na thina maita meri mori uraingatire riu nduria mwega ni gukiririria na mugie na hinda ria kwendana oria mwendanite mukihikania ri tondu gutiri mundu witagia thina gwake uria Bishop atwirire riu nyitanirirai weakness ici cianyu muoyane muhoe Ngai mwi hamwe na Ngai no akuruta situation ine yo na ndugetikire gucocerwo ni andu tondu na wairi ruci ni oru muno makiria maitu aria matuciarire arakwira we wahikirie murogi twe othukuza ni thina warehire etukwaria hau tukwaria ndakugatire Ngai ongereria thuri grace na ngoro nene enderea akora situation cia mwendwa wake tondu most of the men enderea no ngoda thuri matenda kuhatikwo ni tu yani kaundu koruga ndenda akamuhatike yani ukora ciana ringi ciana ihanoro uguo mucio hanoro uguo wanawe ni ehereire ndiacoke riu guke mutumia wake na thina wa kugia twana agikuaga muthuri ucio Ngai no amuheire grace nene kugo na ni tondu hindira mwahikanagia ni mwarire mihito ya guturania ri hindira muthuri akora mwendwa wake ena gathina ri ni atige kumuteanagia na atigage kumba kungi tondu riu wena weka uguo ri ukuma nja ya mandiko wow thank you muno na tukithii na mbere ri twire kumenya Lois muumire kombo-ini ucio de tondu he nduvaiguaga we thi muno wekaga ati ugacoka tondu he mundu thaici uragerera maruta macio ararigwa atiriri Ngai uyu wekire atia akiovercome maundu macio wekaga atia weruo-ini rou na nyende kumenya atiriri ona mwiko uri ni wari na aratangi mahitukagira mathina ta macio maku taumire hau hatiari hahuthu nie kuma ukombo-ini ucio kwanza nie muthuri wakwa at least ni ari na Ngai ni amuhete kumiriria na niwe wanyumagiriria maita maiti ona korwo rimwe ni ndamwiraga umia thia hikanie ni kuigua riu tari ni ndiramufe maita maiki ni kuigua uru no akanjira tithu twihete njoki uria twinake ninge aciari akwa ni mahoyaga muno aciari ake ni mahoyagira muno na kanitha kunyitirira na tungatiri kunyitirira na riu makiria he mayantu ngi ndigeiguire riu ni my breaking point ndamuhuragira thimu ngarira akahoera sister yakwa kunyumiriria arata maringi ndari na very strong support system aria manjiraga it is well no ndukiaga eri kana atatu agukurumani gukwira cokeria Ngai ngatho mwana waku tokorwo angiratwikire muici tokorwo angirari gitumumu ona ringi nderaga Ngai kabo ngiraheire gitumumu kiu ndikionagie njira rimwe kerwo ni waga he mundu wahurire akija Lois we cukuru wari wa CU kana ni waguire riu mundu aka associate thina waku kan ukajajwo very harshly ni the society wagura takindu yani uria mundu ambararagio ni Ngai okigeragira mathina ni tondu Ngai ni akona njira andu magakwira ni we wa ngoma na hithio we wa gatagati kanitha-ini riu karira tuku handu haria mundu atarakuona ugakorwo withdrawn ono wina support system njega no nie kiugo kia Ngai nikio kiandeithagi tondu nie ruo rwakwa ruothe ndarunegierire Ngai nowe ndonaga nowe ungihota kunduta tondu nowe ndonaga ena hinya tondu ni urakirwo niwe waheana ciana riu kumuria ciuria Ngai agathia akihoragiria na kuhoerwo na kuhoya tondu ngoro yaku we mwene ni ungihota kumirimira na kwimenya na kiugo kia Ngai Bishop kwendo he mundu mwihoko mundu rari urerwo tocio atikana hihi wakorwo wina thina wothe nduhota kugia mwana ri ukerikana oyo ni kwa buti abutirie munini na ndungimaiguithia gwenda wa uhedo cio mwihoko no coke waririe tunwa turia twaragio uguo tondu kuri tunwa ndenda kumenya arauga atia you know gutuhuka maririe haha mutara raugire atiriri tigana na andu tondu ni aritu na mundu withina ri hatiri undu atangiuga na kanua ke mata gutiri undu gatangiuga na mundu guthuire
gutiri undu atangiuga na mundu ethina-ini gutiri undu atangirwo tondu Ayubu ina ari muigua Ngai muno kiugo kia Ngai kimwitaga righteous man no hindi ria akinyire hindi ya menyamaro nginya arata ake atatu hambirire na mutumia wake no ambirire ruma Ngai umanie na gukwa arata aria mari ake mamwirire gutire mundu wina Ngai ungiona maundu ta maya wonete koguo ni atiriri hindi ria wekora wiruo-ini ri na wi thina-ini ri amba hinge matu na wona wahinga matu ri utige guthikiriria uria andu marakwira tondu wathikiriria uria andu marakwira ri ni ugute mwerekera na ni ukurwo ni hinya na ni ukurigwo rorete ku wihoke Ngai toguo raisi atwira atiriri ruo rwake ruothe anengerire Ngai koguo ri we nengere Ngai ruo rwaku we nengere Ngai mathina maku na tigane na aria makurigiceirie ona arata aku ri tigana nao ni tondu wa mathikiriria ri o mundu ena rugano rwake ni tondu kiugo kia Ngai kiuga atiri ona hana ri ndari na nyungu ya mwana Ngai niwe wamwikirire na wona haria Ngai atuitie horo waku wathirira ri ruo thina waku haria uguthirira ri Ngai ni egucoka agwike wega tondu mutumia atwira atiriri ati nginya hindi ngikana gake gegakuo ri akaigua tigakuo akauga nengerwo na no ruo ruria agereire koguo tiga kumaka ni mari ogereire na mari orerwo ni andu ihinda riaku ria kinya Ngai no egugwika wow ne gatho muno na ne gatho ni acio murathi na bena gutuma SMS mukiuga mukimuhe mwihoko na mukiuga andu ni magusalute muno ni mutumia very strong na kwa ihinda ritu kwamba kuhumukoro hani no tukihumuka ni tuko kwa ndagika nini muno tukiamukira imwe kwa imwe riboti rigi mitaratara ya kugiriria uhuthiri wa njohi na thigara guku bururi-ini ndagika nini tu ntuko twacokereria ndugathi haraihu